Ay, ay, ay. Dos poteri. Tuna hotspoti ni juu. Oh. Haya, good. Nesi dai sawa. Hello. Orang nanti ya. Taruh me batiin na iguro kami. Switch off kira natosha okay. Ya mweri uyu wa mugwanja twacokereria ngatho Yes. ni undu wa gutumenyerera gukorwo turi muoyo Niguo. ona kumenyera nginya eroreri hari hothe makorwo makiri Ni ningĩ no agakuga nĩyo mande ya mũico gũkũ thĩ. Thĩrathira mweri igĩrĩ. Tũrariuga thĩrathira mweri igĩrĩ koguo ona mugire ndoni ira oya sadaka ndari gutire akioire yake Oye mande ya mũico gũkũ thĩ. Rĩu mugire ndari gutire oya sadaka yake tondu ari ekone ya mũico ri respectaga thikũ ici cia mũico wiki ino koe bize muno akiheana utonga wake wothe akiukunengera riu nengeuge andu othe ukairuturia ya muico acoka merete tuhingei no komo to diitire kuma thaa ici na Saturday no me thikũ mũgwanja no mehingaga tuhingei thikũ cia mũgwanja mothe ni gakora turi atheru toba turi hamwe by the way ri no andu maratarithio no tugi no kono njire mwe ya gwe prepare no ruta tutingirwo niguo tukire tano umema andiko maigire atiriri ugakorwo muri eri ithe mukirima tugika show umwathi ucio ngiatigwo riu turetha ndo koguo menye ithabu riri haiya niguo no guthathaurire niguo maruga mugakorwo muri eri wakorwo kihenda hindi ya nuhu riu thina nona kwambata matuini difference ni imwe hindi ya nuhu eretwo atiriri wingirie andu na nyamu ciothe cigana igiri igiri no difference ni imwe kwambata ri kwa Ngai ri nona hindo ni nuhu gwaka muthiriringo uria wari wakere wa Babeli uria wari maihu muno riu difference ni imwe no kwambata kwa Ngai kurareka no mwe no two one augire mugakorwo muri eri mukirema kana muto umwathie ucio ngieka atia ndienda gwetha riandiko riu yes is there riandiko riu ni kuguririo cigana two will go. Yes, one will go. No nyenda kuona riandiko riu tondu riri One will go. Tondu ni riandiko ria njurigaga atiriri tikane mwimenyererei gutikana ku hindi ya heho
he uria maciwe kwetarĩirie no niguo menya atiriri ona Jesu mwenye augire akata muici ona nginya araika matire maragurĩrio matire maragurĩrio agoka atia agoka ri to nginya makiharĩrĩrio nĩ ũndũ wa mbũtũ ya matu-inĩ gũtwamũkĩra ĩni kono nginya kwambe gũkorwo na macemano igũrũ ningĩ gũtingĩka atĩ bũrũri ũyũ mũbore ũũ yaca Ngai ihinda rĩake rĩa kũgũra no nginya ũkorwo kwagagĩra no nginya ũkorwo kwagagĩra Ngai ihinda rĩa kũgũra nĩ ndangĩkorwo ningĩ tũrathiĩ thandũ andũ ningĩ tũrathurana 2027 ndikuona mũndũ maingĩ mũno matahingĩte andũ ngĩra gũcoka gũtathuranĩtwo marigwo atĩrĩrĩ mũthire ndangĩenda tamu ya kerĩ andũ amũrĩa ũruete rona rĩu nĩkwagĩra rĩu mangĩona kũmĩgethi tũtirigĩte nĩ one term nona rĩu he maũndũ maingĩ mũno tũrabatara gwĩka atĩ na no nginya ndũmĩrĩri ũrĩa ĩkĩheo mũndũ ũmwe let me tell you by the way and this is very true Ngai ndekaga wega kana ũrũtamithĩtie ndungata ciake koguo no nginya ambe aheane ndũmĩrĩri kũrĩa andũ aigana ũna na rĩu hĩndĩ ĩyo reke ngwĩre niĩ no nyende gakorwo hĩndĩ njĩkĩrĩte gũkũ ta Methusela mĩaka 40 kaingĩ gĩcokerie kĩrĩa koguo aratuatirwo tirokwo na ihenya mĩaka 99 kĩrĩa 999 kaingĩ gĩcokerie mĩaka 900 nĩ Methusela na njĩra nguhĩ andũ enda gũkwo gũtirĩ na sign gũtirĩ na sign Ngai no nginya signs and wonders are still there Ngai no nginya ambe onanie nyonie ũndũ ũmwe taruri ithuĩ gũtiũkwara tuonaga sign ngwĩre ũndũ ũmwe matu makehera twĩ matukũ ma marigĩrĩrio noguo matukũ ndirarega na matukũ ma marigĩrĩrio rĩ maandĩko maroiga andũ magatuĩka endibia andũ magatuĩka eyendi na matukũ ma marigĩrĩrio nĩguoka anabii a mathara na maheni yes ndũmonete tiguo marutĩra tarĩki igĩrĩ ndũreka tarĩki rĩu tũkanjanji neno nĩguo menye twĩ time tũkanjanji Tora kwambata iri atiriri tora kwambata ukauga no wake okona kwenye no tora platform tu no ama ni ndira hoya wendi wake uhinge toru thutha uyu umenya yaro mbere ni ate we arahoya kuhinge number 2 ugikorwo no yakora na ibuku uri akwa ndoke aria magathi matu no mwigura kiuga omene akona register who is in heaven agagutharia netharirie mundu umwe wake ari murumiri wake atware PA wake na ariki ni mutharirie ibuku-inĩ hei ni muoyo atonera gucoka mubuata kaire guku thi tigo ndai kiuga riu ngwĩcie nĩ tha yake ĩrathira ndĩci nĩ yake ĩrathira tondũ ũgĩkorwo nĩ ibuku rĩa muoyo rĩ kũu tiko ndũkĩrĩ na heaven yaku nĩ ũthĩne nĩ ũkorwo no mũndũ angĩkorwo ũrĩa nĩ akuire rĩ etagwo atĩa Jesus Wanyonyi etagwo atĩa Jehova Wanyonyi Jehova Wanyonyi nĩ athire Jehova Wanyonyi nĩ ahurũkire kwenda hurũkĩte tu ũguo Jehova Wanyonyi nĩ ahurũkire arũmĩrĩri ake ole ko no Tongaren ni Tongaren no Wanyonyi nĩ ekire atĩ no me Jehova Wanyonyi no ugaga Jehova Wanyonyi ũmenye nĩ wathoma nginya njata aikorwo nginya nyokere etagwo Omieri nĩ ũririkana Omieri reke gũrĩkanĩtwo ũndũ Omieri rĩ nĩ ũririkana gĩthurano kĩa Uhuru Omieri rĩathia kuona ũkorwo kondo makahona gwĩtũkana njokere ya gĩcango ĩrĩa ya Jesu atĩ nĩyo Omieri aikorwo Omieri nĩ yahurũkire rĩ ĩrĩ korwo na gũkũ gwakĩrĩa rĩ gũkũ Nyanza rĩ etagwo Omieri kana etagwo Omweri ni nyoka rĩ nene wathiaga wĩna mũrimũ atĩ wa mĩoro ũkahona nĩyo yahanaga direction cia gĩthurano umenye mũno na maũndũ maya umenye mayambe kũyumĩria tondũ ũrĩa twakwĩrĩ gĩthurano rĩ people andũ nĩ mathiaga mũno kwa diviner sorcerers witchcraft gũkorwo na witchcraft igũrũ mũno gũkorwo na ici biacara icio i busy mũno reke ngwĩre wenda kũrĩa rĩ nona mweri kinya mweri nona January hingũraga gũthomera andũ especially kama MP wona me ũkamera mũracindana nao arabu reke ngwĩre wega wa andũ acio diviner sorcerers na kĩrĩ na witchcraft arĩa meka witchcraft arĩa practiceaga kĩrĩa kĩu rĩ andũ matiabatara kũrora ũracindana nao to already nĩ kũramenyeka ground tuge for example rĩ ng'ania enda gũkarũgama kũna koguo rĩrwo atĩrĩrĩ nona ng'ania tũramũruta gĩtĩ-inĩ mirioni ĩmwe kũmũruta gĩtĩ-inĩ kũmũhagũra number 2 nona gũtuĩka opposition tũkamũtua opposition nĩ magoka ngwĩre na wĩtĩkĩtie nyamũ icio no I'm not a believer nĩ irutaga wĩra nĩ cikoragwo kuo no maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩrumi gĩkũnyita angĩkorwo gĩtirĩ na legal ground irumi nĩ kũrĩ
nä kå rä irumi tondå må ciä nä rumaga mwana na nä arathimanaga å cio nä kwä ra må ciä na må ndå gwä two ithe witå wa kä roho gwä two Isaka rä nä gwakinyä handå akä ona ithaa nä ithiu må Ibrahimu Isaka tuga Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu koguo Isaka nä mwana wa Ibrahimu no ithe witå wa wä tä kio nä må ndå gwä two Ibrahimu no lineage itå ya mahoya tuga thä wa maå ndå marä a Ngai anekä ra andå na andå arä a anetä kia må no arä a maingä rä thä wa mandä ko nä tuga Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu lineage ĩyo tondå nä yo lineage ya Ngai tä gå kä te Daudi yoka lineage ya Jesu nä yo ĩkoragwo ĩkuĩte nä konaga må ndå gwä two Ruthu agä thiä kwa Boazu acokio itå rä akwa reke tiga na icio reke ngwe cia kä rathimo na kä rumi ningä no njä te kwa Isaac rä u nä ngwendaga kå igua by the way må ndå gwä two Isaka rä akä ona ithaa nä ithiu må no na akä ona nä ihinda rĩega må no that is thä inä wa kä ambä rä ria 27 I think 33 kana 13 or 33 akä oga atä rä rä haha ithaa rä å rä thiä te rä kä u nä kä a birthright må ndå gwä two Esau rä nä mwana må kå rå no menye marä mahatha Esau na Jakubu rĩ nĩ ciana cia mũndũ gwĩtwo Isaka no marĩ mahatha mũndũ gwĩtwo Jakubu rĩ maandĩko mauga atĩrĩrĩ aumire anyitĩte gĩtende nĩ ikinya rĩa mũrũ wa nyina na mũndũ arĩ mwara maandĩko mauga he was cunning kũguo andũ arĩa marĩ kuo mũndũ gwĩtwo Jakubu rĩ akĩmenya Isaka akĩmenya atĩrĩrĩ Jakubu kĩndũ kĩa mbere ambire kũiya kĩrathimo rĩ kana kenda Jakubu arĩ mwana na brother yake nĩ akomaga ũguo nĩ kũrĩ andũ ake ngwĩre nĩ kũrĩ matakoragwo makĩmenya kĩrĩa makuĩte maikaraga gũcumba no he andũ nao makoragwo mamenyete ũkuĩte kĩ koguo mũndũ gwĩtwo Jakubu arĩ matiga kũhĩga arĩ mwara na mũndũ menye mũndũ mwara rĩ nĩ mũndũ very sharp tondũ nĩ mũndũ ũngĩkana narrative nerĩ nĩ hurumbarũ tuona gũkũ kuona gũkũ ithuothe na hurumbarũ twagũrũkĩte andũ twakuona hurumbarũ andũ acio marĩ kuo koguo rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Isaka menye twakuona hurumbarũ no thaa ici no ũkĩrwo nĩ Probox nĩ kĩrĩa nĩ Subaru rũcio nĩguo thĩna tũingĩrĩra hurumbarũ nĩ Subaru na ona wĩtĩkia ona thirikari kũrĩcia thirikari no rĩu ikorwo nĩ njũgĩ rĩ ingĩragĩra andũ na hurumbarũ Ikiroka injini kana uri twiragwo riri ati nuko ka ngari cia kĩka atiri cia kĩrurumari thutha ya nduthi nduthi ngathondekwo hurumbarũ by the way uko nuko kaundu ka mbere magembire guthondeka rĩu mũndũ gwĩtwo Isaka rĩ thĩinĩ wa chapter 31 rĩ gũgĩkinya Jakubu rĩ nĩ gũkinya handũ ti chapter 31 yaragio horo igie Jakubu kũrĩa thĩna mũno kwa mama wa Labani akiuma kuma kwao ĩno chapter 31 rĩu gũkinya handũ rĩrĩ that is Genesis chapter 31 ĩyo nĩ yaragio horo igie Labani mama we nake na mĩaka ĩrĩa yothe arutĩte wĩra reke tũcoke haha kĩrathimo Isaka rĩ akĩmenya ithaa nĩ ikinyu kana ithaa rĩakwa rĩa gũtwara gũkũ thĩ ndĩrona nĩ kwĩrĩria rĩrĩirĩria ũmenye athuri nĩkĩona aguka rĩ nĩ mamenyaga matukũ mao actually maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ mwathani nyonie gũtara matukũ makwa wanyita Ngai agũteithie gũtara matukũ maku nĩgetha ũmenye ũrĩa ũkũhota gũikarania na andũ oro hamwe na Ngai na ũrĩa wĩkaga maũndũ so Isaka agĩcũthĩrĩria riũa akĩona riũa rĩa gwake rĩ nĩ gũthũa rĩrathũa so immediately agĩta Esau haha gwĩtwo rĩ Esau no wathire taigue gwĩtwo rĩ Esau no wathire no reke ngwĩre nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ sometimes wĩtigĩre atumia ũmenye no tu mathire na nyoka no tuthi maririe atia number 2 mamu wa Jakubu na Esau rĩ eha mũrango-inĩ agĩthikĩrĩria mũriũ ũrĩa wake mũkũrũ nĩ atĩ arerwo akĩrwo rĩu rĩ Isaka agĩta Esau akĩmwĩra rĩu rĩ ndĩra ũthi ũndugĩre kanyama ũthi ũndugĩre nyama ĩrĩa nyendete mũno ũke ngũrathime na ũmenye mũndũ gwĩtwo ndarĩa hũne maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Esau arĩ wa rũru na mũndũ gwĩtwo Jakubu aikara gũkũ mũciĩ-inĩ agĩburera tu nĩ kũndũ mabureraga magakorwo nĩo makuua kĩrathimo ta njambe no gũburera tu gũikara ũguo mũciĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ kũrĩa akĩrũru-inĩ akĩhĩtahĩtania na mahiũ akĩrũrana na nduba nĩ cirwo nĩ ciĩkire atĩa na kĩkĩ mũndũ gĩkĩ no gũikara tu gĩetereire mũrũ wa nyina oke kana nĩ ũyũ kana kĩndũ reke ngwĩre arĩkia kũguo moke kanyama marĩ nyina akĩigua one kanyama karerĩkana mũthee arĩe arathimane
au nä thä ä kĩrathimo kä mwä ra we panga kazi bwana no nä wä kä nä kä å gä rä kä amå ria atä rä rä baba ngä menya aca horera tå kå bangä ra wä ra ndakora akä rirwo maguaya ta ma Esau ithe rä agä kiuga atä rä baba nä ndoka no å cio na wä tä kie ithe nä amba kå igua ai kamå gambo kau kiuga atä tondå ndabatarire kåria korwo nä å rä a we yeni reke ngwire gå kä rä kä ndå kä nungagä ra kä rä a kä ngä å ndå wothe å gä koragwo maå ndå akä spiritual å gä ikara må ndå å gå igue må tira connection nä real so må ndå å gwä two å yå å gwä two Isaka rä akä å ria atä rä rä må ndå å gwä two nä guo aethia nä Esau eke mwa baba nini aketaigwo nginya ukariga no baba kuga baba nini no baba kuga baba nini akere ni baba akere Esau akere ni nginya geteterithia let me tell you there are things that you don't need to explain so much because maundu mau ni ma ndo ngethie he Ngai umwirage nginya marĩtwa maku na mwaragia nake muthenya koguo ni akui ati muthenya akireni ukamwe friend kaura nie no mundu wa mucio kuri ku explain uguo ni ura mutari wa president akaisa handu kageti iguru ni uria ni baba yao akaisa handu kageti iguru indi ithurano uri kanaiga oi hingurirai nenie akirenie akere baba wakore Nairobi akere ndirauga hingurirai ma as you know my father could explain but when you have a connection with your father you don't need to explain yourself who you are and this is where mudogo to Jacob ne explain muno kana he ne karogano muno no reke ngoro ndumwe timing ithaa ria kirathimo ria rikinyu ya kurathimana ria rikinyu so no matter no way how ithaa rikinyu no nginya na moreka akirathimo hau koguo ri akireherwo mandiko muga atiriri ati riri areire akihuna ri no na kumeria tu no na honi tu orere kirathimo kare githiu na nikio njiraga andu kurianira ni kuri covenant sorry yes ni kuri covenant yes kurianira ni Ngai ingi ni handshake yes abatara tu kuhuna arekererie kuhuna tu torora na kamugwemi okete na ngwiciria athire kure githaka agicina wega biu agicina kururia rwega muno agicina nyamere yega agioka nayo githire akemara fandoka Esau ithe nduma haha asa baba ndagioka nie ndeke ndo ndathime akero atiriri kari kimwe nona uria kuhunirwo ho hau no kiumagarire kari kimwe na hoja kengwe na hoja beno ni thira moto ria athire kure ruriro yarutire kwa mama miaka 20 mugwanja itandatu ya kurithia mugwanja ya gwika ya mutumia wa mbere na akere mutumia wa keri ero ni mathina maingi muno riu niguo tukuga atiri kaundu kau gekumite ku ndira haria tuwereire horo thumire kwa keri kuma kuri horo wa nabii tumoro igie kiria horo morigire ndori horo igie horo igie kurathimana tukoragio horo igie kiria ndirathira in short well no wega andu maikare mehariirie irari o wake up call whether ni guthira kana ndi guthira it was a very serious wake up call tondu kuri andu ingi muno macokereire Ngai thutha ucio no muthina uri wina guo muthina maria Kenya maragerera matiari kana kana irathira ni turamalirikania no wega kumera no riu aria nao maruga ni irathira mamenye na millennium ni twenjithitio marima ona ruto no gituguke ange millennium marima na nginya nyura nyota iri ciumaga iguru sikiambia kugwa nyura sikiambia kugwa ukionekana ona hagire hindu kwari ndwarikana were yathire inite ndwarikana were kwari inite no akorirwo Kenya mukiki kinina nikinenire obici na zitane na asia kaniri no na kumia kana ina rikaide ko na gato gaki ni kuri ni na muno ono grora ni foro ko dronire kwa kwena ithingiria nene muno kwa zikire kwithingiria kuroragirwo andu ingi muno kwa ithingiria kire kinene muno kena krothini wa siato ni bura rari kuo siato ni bura ona bura ti siato ni Texas
Ndongena maundu mambie gwicokera maria manakorwo ku Bibilia-ini uhoro wigie tondu nikio igwo uhoro wigie tika kiari Denmark uhoro wigie mbura kunina andu umenye ni muthiro wa thi tondu Ngai no wehitire akio ndikanina andu na mai uhoro wigie nona maundu mangi ni mahurwo mo na maundu mau ukina maundu mau makiambie guka umetume thi matuko ni mamuthia riu ndiameno no ukehokerwo ni kiria Nuhu by the way ona no ukehokerwo atwire matu ni hindi kurorete gukwa ona tutu atiriri riu ni kurabata kuhuo karumbeta na ni kurabata gwakwo thabina yani bururi uyu no ungihokerwo by the way baba nionekana gatemwe oh as much as thabarĩ ya Kanani nĩ amakinyirie aiko mathire na nĩ maikuhĩria rũĩ tarora kwanza nĩ ahijakirwo makuhĩria rũĩ bona nĩ kũbuka tũrabuka ona reke ngwĩre niĩ nĩ akainginya maigĩte rũĩ we maigĩte rũĩ na Ngai akamathondekera iria na makapati nĩ gũthiĩ kumĩra baba agucirio nyika akĩmatiga amatigire kũgĩra omwe omwe amatigire iria na tiao akuire omwe no nĩ beneficiary he andũ atabukia nĩ athire Kanani no athire nyika he andũ atathire nao riu hau no thina tuthinge mwihoka no riu angirwo ona hekire ndi maingire riri ndogithũkanio muno so no gathira kari sari athana mundu wethomeria ni githikagai muno kona mathe go no thina tu baba ndangihoka na riu Musa ri twinake kuria ri Wewe aguno kwa Musa arore arakinya ko yambie guturuma siruguthira siru Musa rutira siruguthira na ano agatuge andu maikare meiguite na mehariirie ihinda riu ukiona ni kiambia kugweta gwetwo tire haraya rehana gatukaria haria kirima-ini kia gitao kiriko kirima kiria iraija mari na ndungata iho Karimeli Karimeli alafu ri nino nyenda kwambata toria Elijah riu we tondu ni na kabagi ri ni hana Elisha akira kora kamuko ka Elijah akira kora kamuko nino nyenda kwambata tukoro guothe ro kwa hero teitu kwirorere wira kama hindu mbia Elijah ambatiri uguo nino nyiro kondi wa kere thino history ya thi manyambate na topata tu nawe na thiko ici tiraithi kwambata uguo ri no kehutiro tangika no guo maundu make ambe gucokera no ti kaundu kahuthu uguo kita kaigita ngambata no ni ithikitio na Kenya kuri na maithe ma witikio yeah of course yeah no reke kwire Kenya ona thini wa thi when it comes ni horo wigie gucokereria Ngai gucokerera Ngai Kenya leads Kenya leads Kenya yo ni ko tongore Kenya ko tongore tito mundu tuingi muno nginya horo igite kino ite ndona gwituka chat GTP Kenya ni yo etongore tidika ni Afrika kana ni thi no ikorwo maundu ma AI so ona kuri uthu urathi wa gucoka gwa Kristo kwa Kenya you never know could be ndigwa ngira matukiga Jesu ari mubantu tautura teithura no tigai kwambia kuga uguo kabia kumwita kazi haya dora niguo baithe mi nada kabia kumwita kazi Kenya ri Kenya maundu maingi ri especially maundu ma Ngai tigani haria atongore matogwithagia ri they become very serious and nikonaga nona nginya Uganda ni mathakana Ngai Uganda mathakana Ngai let me tell you ndoni nginya hindi ya uhoro wa hurwo mwe mutongori wa kuugire no hingire arumeri no re mukagia ciana ngoka ni ngoka kumurwa musevendari itherũ haya nikio kuona na Kenya no tugukinya hau we need Kenya we need a very serious revival because the things maundu magi hanika ri kiroho ri no matwikira hatikaine muno kiroho tondu menye undu wothe no guciarwo ciaragwo ugoka no kagihera ihera inene muno igurigie maundu mamwe turahitukia na ningi maisha maria turaikara thaa ici ri maisha ni spiritual yes life is spiritual so maundu macenjetie muno life is understand you life is spiritual koguo mundu agikondu na agikore arieka akamenyaga atigai kuona maundu me physical ona uguo kurarathwo ati agoka mweri igiri tikae kuoya undu ucio tari o itheru tuthire Ngai muno
no tumuthaitha ndakambe gukamurigire uguo nuguo tungithaitha haya uri tuokire no renda okay tondu ko ne kara gukenia aca ni kwiyuria ndireuria atiriri uguo turaciumu ri iangiuka wega ni atiriri tungithii thuothe ucio ungitiguo ungimaka muno aca ndiracinyina atiriri thi no guthire gikunju uthigo no horo igikwa ndimigunda no gutigiko no horo andu kwihariria kagwire nikio andu mona nginya barabara ukaheraga mehi kera wiguite nika wiharirie turana twaraga thigiriri no toima hatuhere mehie mahanikaga muthenya ndaika ucio taru urona thigiriri tworaga haha ri hatikora tukwendaga ri na nikio kwira hwaine na rucini hera ru ni harehiririo hau thaa ciothe hera otoito no ukeutahe any time any time ai Roka na ndurumiri ya Jesu gucoka. Turiko ari kira muno. No kuhutia na hutia. Na oikera tukiririkanagia andu matuko ma marigiririo nimo maturi na guketo ndu na tuhingite. Na no gauke ati ihinda o riothe no gukwo. Kuonaga mundu ikarekete atia ethagathagite. Ngore boro korinite uguo ria kabiru. Matuko maithiriro ne maya tore namo mondo mogi neyorie roha kire kwa bata bas bethe horo igiro hoko thithanira kiria makanitha ri ni rathi uthirite nikio rigo kwina mo icanjama iria waiguaga maburi manja tenga muhunjie kire undu fulani maundu mahanike undu fulani kio ndo maigua Kenya but now me we are living with them tunama ke mwino wa barori atiriri kanitha wa kiambiriria wathire ko when people used to tremble when they hear kanitha uria wetaga Ngai akaigua kanitha uria warathaga maundu magekika wathire ko ago no go kire kihuthanio you see even no uria riga atiriri nikio no gije kuhanike utonde ihinda ria muthia turi ngoguo andu makimenye thunagogi iria itigarite ciitiketie kwe Ngai neni ni muno Ngai uria we neni ni muno iria cia tungata na manaraho hai neni ni muno yes very few rure twi bara ona actually mona afata ukora riri ena kido to discerning spirit ho mutheru akoragwo thini because that one you don't need how do you do mundu shirika na mathie eni abashika mutino wa mundu ucio netega kiro githingingo na nikero na riri ahuje makiute ati mwike uria ndiroiga no ti uria ndireka aiga muje bia kugo oguo manye tu ndeka ndore safe ko matu eni because let me tell you muje kwa akuite authority of your life sure yes ona thiko istomo komoko toko kuigira moko you need to know no rakugira moko todo everything spiritual mura gufatira roho riri thini wake hata wikiria roho takehera eni oye ngeco ndagika ya muthia ria turorete guthie yes rio taine ihinda uguo no gauko we keen mono yes one twi kundu gwitagwo Sagana gatagate wa Sagana na Makutano jirani wigite Githii ni kiathiaga ni mohi ni mutuga turia na bemwe yes na tutia gutiriha guku tutia kimerire ati ha karari gakuria no kanyamu kanini kega gakuria na ritu gakurikiria na ona ntuma kinya na mugeni ukite kuonera murata witu muno witagwo Eunice uri urendaga buroti igire cia mwisho na riu ucio tuhorotia kinina ko twakio kaira twacokereka igatho yes tondu mahinda na matha ona gwetikirika kuria eroreri hamwe na aguri nego ukuya guko kwa Ngai so we really thank God yes for the grace the grace has been very sufficient also for the favor yes ko we thank God woka kumwenderia haha na mukaigua ne Ngai na amwe aingi anyu ni aria mutari mwatuona na actually 90% tutie tucemania maitho kwa maitho so 90 97 tondu ndio tuonete ni ndio andu makinyete twendi out of andå arä othe twendeirie ndikinyätie andå twendi arä a nyonete na maitho koguo inyuä na må rä egega tå nä magä å kaga wabici niä ndä kia kå bonda
moya kati koguo yo ne ucio ne ngai twacokeria ngatho wake twacokeria erori ya ngatho tondu ni abata muno ona korwo mundu he mundu gati ndina mbeca tha ici no ona ndona mane ukaga kugura that is mundu wothe respondaga kandi unahota kugura kandi uria tirie mafu uria wothe urahotire tuli akenu ni undu waku na muno makiria ni undu wa gutwirorera no kenda kiu turedio no tai na mbeca we really on that ona actually gutoera ngoro mugathire uyu mateithie tu magurirwo tondu let me tell you when we speak he maundu twaragia ndimenya kure maumaga makamuteithia magateithia mundu ucio na magateithia go shape ona muturira wake unknowingly ithu tukiaria no tukona no maundu maria twaria no rimwe roho ne tutikagia twarie maundu maria hi agenda andu maigue tondu menye this a channel na ne korwo kirwo ni andu na andu acio ona mona makona ati kaundu kau ri ndaigua kaundu kagiteithia ngoro yakwa na muturire wakwa also to thank you and for the family for also hosting us as Golden Dream tondu mtugetume tukimenyekane so we also thank God for you ngai aturi githima giki na gitikana ni no mucukani amen tuya kumenyeria na tuya kuheta uge ona gima wa mwiri health is wealth ugima wa mwiri ni utonga thank you ugutonga ucio utaheanagwo ni mundu wa thiri ngai aturi gutongetie naguo thank you wahe utonga wa mariko mugatiriri ngai no heanaga hinya wa guthondeka indo taigwe ngai akuheaga hinya wa guthondeka indo wa guthondeka utonga actually ngai aheanaga hinya wa guthondeka utonga koguo hinya ucio ri ni kindu ni gukuhe mihumo na gutigira ati mwiri waku ni function ria kwagirire because if something is not okay na health yaku ukora maundu mau guthondeka utonga ni gu thine gukorwo githinika gukorwo gitumira kiria urakoretwo wathondeka hau matuko-ini koguo ni ihoa riakwa kuri we ni ati ngai akuhe hinya especially health wise because through health you able now to make well by the way hindi urahota kuma hari uroima nigetha uthie point B afata tu ni urahota ukinya point B ona ukikota ina gia kuria tukaigua ina pressure tondu ria wi gitanda-ini ndangihota ona ki na etereire we na andu angi na marigitari moke mamuhe instruction yeah we thangota kwihe right now our body is communicating no indo igire tu thini wa mwiri ngoro na rwariungu no indo igi ciothe icio no cio tu no indo icio igi cio ma meciri-ini koguo riria gutukura tura rona ndara mugothana ngaiba hoguo ngaratura goguo ri menye ndaigua ruo ngaigua na irakosa pain mwiri wothe koguo menye health na ngai ma aririkane bururi by the way especially maundu ma thibitari maundu ma thibitari ngai gwetha especially cancer mirimu ho hana mirimu ya mituko ta imagine mota cancer wina cancer ri athiite akerwo macinda ya ruta wira ya chemotherapy imagine ndigurikana amondo aturateithia magie kira hare Kenyatta nditikane irari ino kiria rifaro ati macinda ya ruta wira so mundu eke atia tugutirie dawa anyway ndio murehire maundu maria magoro ko mukiri haniga muteithike koguo ngima mwiri ni kindu gia bata na nie ndimucokerie ngatho tondu tigane kuruta gwa taito kwanyu tutingire nawe haha ni ngai nie korwo nduruta taito tutingiendia buroti nawe koguo ni wega njuge tondu ni andu ingi muno manenderio makakuheo taito priority yanyu ya mbere ni taito deed koguo nie ni njui ati ni sacrifice nene andu ingi mamba kuria bia magebanga makagura makari manene no inyu priority ya mbere ni mundu uraigithia na koguo twacokia ngatho nyingi muno makiria ni tondu hindi ya mundu taito detail guthi kindu kingi arai na bata nakio document yo atari na ni akunete mbeca ciake atari thayo koguo njokerie Golden Dream Lands and Properties Limited ngatho ni undu wa kwihokeka thiini wa uruti wa title deeds na tukitiri heno iretwo Sagana Success Gardens tumucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gwitekera kuigithia guku na tukimaha last week twatigitie broti ithatu igire ni icio cigukite kuono iwe mwende ni rathire very good koguo Sagana Success Gardens twakimetiri hoguo gwe kundu kungi ngai arahaririria
itithwe nenga yuharagireria ithu no kuingira tukuingira koguo no tugukumenyithia kimya giki gitatirihikite wega biu tuhota guthie kuo ngaienda nigetha maundu marikirira yes so nyinyi ni wa maana sana o kuria muri maburi aria muri ngiwa mwe amuhege thayo amurwagirire amuherani na mogwatio mothe ma bara ma mirimo ma ndwari ma memenyi ma mbeca cianyu guthukumaga kio kianyu gitikanurire thi na ria mugacoka ku bururi-ini mugacoka muri muoyo mundu umwe ri akinjira atiriri actually one of my cousins athite Saudi Arabia na twere thina muno wa kumuriha ku bururi-ini na acokire Kiiba koguo nie ni njigua ndina mucao munene muno tukahoyagira andu aya Ngai akareka tu maume mari muoyo number 2 Ngai akareka kiria maigithirie magagikora na makaenjoy ukugwa ndagurira hai ha no nyendie hote gutwarithia muturire wakwa na mbere. It is very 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 important, so that's our prayer to you hare hothe muri bururi ria muri nginya mwehaga thayu na makiria mothe amuonekanagire muri bururi ucio amen. Ona ni he mutumia njire gutwara kuria gathiko Kitale ari Saudi mutuika hutirio ni coco mukuru mugongo kuma hindi yo akirwara na akirwara coco aku ndikio kiria ekirwo acokire gugioka tukimuthika paro thina na muru thina na muru muno thina no congiriria andu ingi muno masafe muno thina na muru tondu andu aria menja wa bururi nikio twitha kambuni ya Golden Dream twekire itua ria ukorwo tukiruta title tondu andu aya matuma mbeca ciao cina ruo mundu ingi muno na matikwaga mekwagite uria mangikana cio tukiamua tu ni itua mundu atuaga. Let me tell you, it is a decision, but sometimes you need to sacrifice in that decision. Head decision no fatara go sacrifice we mwenyewe ujitoe wirute tu urute ngoro yaku umeigirire ume direct hario iri tondu ngoro itu it is title deed is our DNA. Andu aya mona mbeca na thina muingi muno koguo ni uru muno magicoka makore mugunda astra gukuo na title na niguo astra gugwetha mbia no menya kure araikara ta mundu iruriro-ini nake kwire gutiri handu hega tariu mami to wikaire haha no akwire tondu akoretwo murimo ucio kuri ungehuruka biru cio ka mwaki na biru cia kuuri ti uri hathi thitima gugwati ukarihio 2000 ukambia kunegena kuri thitima ni roka 15 nyumba ni ukuri hakinya 50 koguo kuri andu ngikoma Kenya ni gukoma kuri matura-ini ni uga ni ngukira thaa thitai riwa ria mbia ngariki atia kuri gutiri itheru koguo no wega ukiuga haria hothe mundu ari include ria me gaf na mena kuria Asia na Europe na kuria kungi na America tiga thabari gakogeka huthu tari kwanyu na gutire mundu ungekaira kuwa kuigue koguo no nginya rute wira whether you like it or not wale mundu kuruta wira no ukinukire tondu kuri ndungihota gusurvive ni biru kuingiha na no wega andu tukimera horo igikuigithia wega muno kuigithia like our mom heka story atuhe hare ngiri magana hare kayu yo muthe 18 ani no guthaithwo marathaithwo ati 18 18 million very few years ago na mundu amenye atiriri na tuko discussaga nake na hau nginya na hau sukari ka sukari atira hutikana ni hagwa kanyumba cia guikara 18 million actually kinya ngumuragia atiriri taru wagura 18 million ucoka wake naki na ti ya ukomborithia ni handu yani ngakomagira 18 million ni uguo ukomagira tirini ucio so no wega muno andu gutaukagwo na hinde ya kuigithia tondu itini mwega muno return na due to the infrastructures na development iria cirathie bururi-ini na kundu gutiganite ni cirahingura mieke mingi muno ya ukorwo tiri ucio ukihota gukorwo kiambatira taru for example andu haha matire barabara ino neguka kwaramia etu ondu wa courage no gutire mundu ungiarotire tariu ino iraramio ya Naikuru guthianga nginya ku tondu barabara iraturwaga ndeigwe ni ya kilomita 400 kilomita nyamunene ta imagine barabara yo mundu aguritaga buroti gake hakuhi nayo ndoi ni karamio tundu tuire gwetagwo but one day one time Neka appreciate. Hena mutumia murata witu muno no muigithia witu riu wenda agurite sukari agurite hari ya wendani au bara-ini ni handu thiete in fact akire muci wa guikara riu ni aracokia arakora akirirwo mabura njira icio ati kuma nyumba yake akabura tundu riu ri ndangituika ati niwe wikarite thi wike na ni tondu na no agurie mbia cigana agurie tu
tikati tu 200,000 niki agia kele kuma bara nona super highway tigari ni ya bare no igitwo furniture kia agia kele ni kundu thiete na hau harare njira 40 to 60 kia agia kele hau ona tia thoguo ri no ngira akarauga ni ukuhendia ri ahendie eguthiga biacara nake ngoroba ingi ni haria kugura yes ona to milioni 60 ri uguthi ucari kia milioni 10 na waka nyumba yaku na milioni ingĩ ta 10 cio twendi 40 ri ugure kia kingi na wabatie ngoroba na irike na ikurehaga return ajira etagwo Margaret. Some of these things ni cia bata muno koguo ni wega kuigithia na ningi ona ungigoka Kenya ri tuindo tu wigithitie haha na haria ri ndukararira aca ndungirarira ni advantage ati ndungirarira wega mundu gwibanga riu ri mundu ungibatara namba citu aikona ukona kiurio giothe kia guku turendia Sagana kana kuria kungi turarora kana handu hangi ungienda tukurorere no uhurire 0798 008 008 kana 0727 004455 0727 004455. All right. Yes. Very good. Riu ya tano na Sagana manita kuiguira tha tondu ukona handu ta haha hena thitima muromo-ini ati njirani neighbor ina rugiri neighbor mai me hau thitima i hau tunafata guthii gucia posti koguo no gwaka wake ugucitie mai na thitima na mbere gwika ati na riu kwanja riu guku no ukihande na mundu utekwenda komba gwaka na ihenya no arime ugira mwana kwena mbembe gukura ina cogamu mwana uri haria mbere hena cogamu mwana ucio ngi ni nyanya na ndungirarira he haria njikaraga ri he jirani we urahandire mbembe na mbura iria yaurire riu ri akigetha akihanda no ndirona mana akigetha no ndiraciona iguciona ndo elio ni maraiguire ruo muno kambokara kamuru wa mbeu tutiona ata igukura ahurire mbewa kihura mbeu igi kigwaru nyanja-ini no muinukire wake ri atuire gucoka aria mamuthekagira riu aya amamuna mundu we wokire kiroko watuire guthii kona mutumia etungumaniri mutumia kwa tiriri na gufia ndu matiri konde gicagini ngiratoire mbembe ta 5 gicagini mundu yoka kinengagiririo ona gicagini ici nukuthukite ituracionire ciĩnjiguo ciroma atuguta o tuciĩroreire matari tha ona gukuringa itheru no akihanda no turamuona na ndina handu ingirahandire no ndiahandire ukiuga weterere tariki igire umenye gukinya tari wahanda mundu wa Ngai ni gukunjwo thank you so much mugena mahinda mega ni tumwendete muno mutikae kunoga ni kuigithia na ithuĩ na ithuĩ tuguthii na mbere kumwethera indo njega na tukamuhe title deed tondu kio nikio kiraniro gitu indo njega na indo genuine that is it kabisa. God bless you so much mugena mahinda mega. Thank you.